Karibu sana mwiroreri wa channel ino itu ni gatho cia mwanya ni gukorwo ukiona video shito. Muigai wa Njoroge Muini na ure wari umwe wa aini aria manyitireire thirikari ya UDA ya William Ruto muno na gutigirira ati ni maingira wathani-ini riu ni ekorete njokanirio-ini ya miario na andu thutha wake kwaria ciugo na iria itigite andu makiturura na mawoni mwanya mwanya. Muigai wa Njoroge ekorete akiruithio ni arumiriri ake kuma riria akenya manjirie kuona red flags na maudo matara makenia thini wa thirikari ya William Ruto ta muturire gukorwo ukigia na goro muno o hamwe na magoti gukorwo makiongererwo. Muigai wa Njoroge akoretwo tu oekireire atekwaririria uhoro wa thirikari ya Ruto kuona ona ni akorirwo akiheo wira wa kugwatanira na Deputy President Rigathi wa Gachagua gukorwo makihurana na Njohi Shaifa go mwena wa Mount Kenya na riu thutha wa urugari munene uria ukoretwo ukioneka andu ethe makiyumiria na kuregana na mikire ya maudo ya thirikari makiregana na kuongererwo kwa magoti na ona muturire wa ikeno wonekete na atongoria thirikari o hamwe na kuoneka magikuwa mbeca na makunia makihothaga mamilioni kanithaine hindere aikari a bururi wa Kenya mararira ni kwaga mawira na kuhinyiririo ni muturire niguo riu Muigai wa Njoroge onekete kuhutha ngoro na gukorwo akiuma mwena-ini wa thirikari riu na akinyitanira na Gen Z na riu thutha wa mirurungano iria ikoretwo igikwo guku bururi-ini na ikuo nyingi cia mbeu njithi igakorwo ikioneka gutihangio na ona kunyitwo migwate kuria amwe a aria manyitirwo migwate matari moneka kinya umuthi uyu na aria moneka magakorwo makioneka makuite niguo riu Muigai wa Njoroge aritia na kurutira thirikari ya William Ruto mukana mururu kuona borithi makoretwo magika ciiko ici rungu rwa wathani wa president. Riu Muigai wa Njoroge areganite na ciiko ici cia thirikari akimera ni uru muno na ni mahitia manene thirikari gukorwo ikinina ciana iria iratetera tu haki ya Mukenya na kumera riu mamenye mwana ndegitagwo na gicoka na thutha wa ciugo ici cia Muigai wa Njoroge andu amwe ni mamukireire muno kuria akoretwo agiikaniria miario nao ta uyu amwirite ati mwana wa muthini athanire baba githitiguo waugire twike ndurakiona riu andu aitu moragwo githurai mararutwo karima haria kware na Muigai agicokaniria na mundu uyu niguo amwirite ati aya ti maundu angiahotire gukorwo akimenya ati no mekeke in his own words augete korwo ni ndoi yukaga thutha na kuhitia ni kwa njamba na Muigai wa Njoroge riu ni aikiirie murumiriri umwe wake ciugo mwaki thutha wake gukorwo akimwira ati uguo niguo mwendaga thiku ici gutire mundu ungimuthikiriria ringi tondu mwihangagira oda cianyu nyakanga ici mwana wa muthini ni dagi athanire nake Muigai wa Njoroge agakorwo agicokeria mundu na kumwira ati ajia gwiciria please no ungienda ciana ciuragwo wewe muritu ta ndore kirimu giki na miario ingi miinge ya andu magicokaniria na Muigai wa Njoroge thutha wake gukorwo akiaria cia thirikari na kuoneka riu akiregana nayo ingi makimuririkania ati niwe waugire mwana wa muthini athane mwiroreri nguririkanie usubscribe na wikire on ka notification bell nigetha hindi ciothe twina video ni urikoragwo ukimenya. Thanks for watching.